Ngatho rĩrĩa twaigua Ebola maita maingĩ ti aingĩ aitũ tũhotete gũkũrana Ebola nĩ mũrimũ ũhana atĩa na ũnyitaga andũ atĩa na andũ mangĩrigĩrĩria atĩa. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Austin Kiarie kuma thibitarĩ wa JCK kũrĩa mwena wa Juja, nĩgetha akorwo agĩtũthathaũrĩra ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Thank you mũno. Geithia mwĩroreri ũgĩtũcokagĩria kĩũria kĩa hĩndĩ twaigua Ebola, Ebola nĩ mũrimũ ũhana atĩa? Ngwenda kũmũgeithia mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngenda mũno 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 kũgeithia cũcũ etagwo Njeri mwena wa Gatanga kũrĩa Gathirũ-inĩ, ageithĩke mũno. Ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa Ebola, tũkĩenda kũmenya Ebola ĩno ĩtagwo virus. Ebola nĩ mũrimũ ũhana atĩa, ũnyitaga mũndũ atĩa, na ũngĩhota kwĩrigĩrĩria Ebola ĩno na njĩra ĩrĩkũ. Ĩĩ. Mbere rĩ, nĩ virus ihana atĩa? Tukiuga nĩ virus rĩ, tũkũmĩta RNA. Tukiuga Ebola nĩ RNA, ĩtagwo nĩ ribonucleic acid. Nĩ na gĩkũ ingĩmĩta atĩa? No rĩu tukiuga nĩ ribonucleic acid nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩkũhota kũingĩra mwĩrĩ-inĩ, ĩhithe na mwĩrĩ wage gwĩka atĩa? Kũmĩona. Ĩhote gwĩthondekania ũhoro mwĩrĩ wa mĩrora, ĩkona karĩ kĩ? Karĩ cero cia mwĩrĩ. Koguo nĩ ĩkũhota kwĩhithania kamũira nginya ĩkĩte atĩa? Ĩhotete nginya kuonekana. Rĩu tũkĩmĩta virus nĩ kuga ĩna ability ya kũ-replicate kana gwĩthondeka ũhoro ũrĩa mwĩrĩ ũtakũhota gwĩka atĩa? Kũmĩ-detect. Rĩu tũkĩmĩta virus ũguo tũngĩhota at least kũmĩerethera that nĩ virus ĩkũhota kwĩhithania na mwĩrĩ ndũkahota kũmona. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, yambagia kuonekana ĩ mwĩrĩ-inĩ thutha wa kahinda kaigana atĩa? Nĩ gũkoragwo na incubation period. Ngĩambĩrĩria makĩria no hote no njambie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na point of contact kana hĩndĩ ĩrĩa tuge tawe wakarura, hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mũndũ wĩna Ebola, wathiĩ wahutania nake. Okay, to gũcemania atĩ nĩ niĩ nawe thaa ici tũcemania atĩ nĩ ndagĩa Ebola, aca. Ndacemania, wacemania naniĩ ndĩ nayo, wangeithia, that's a point of contact nĩguo. Kana thaa icio wangeithia rĩ, wĩna risk ya gwĩka atĩa? Ya kũnyita mũrimũ ũyũ kana virus ĩno ĩtagwo kĩ? Ebola. No rĩu rĩ, to kũhutia na ngothi yaku ĩnyitano. Tũkĩambĩrĩria na point of contact, ũngĩkorwo na ngothi yaku, ngĩririkana last time twarĩrĩria ũhoro wa rabies, no nginya ũkorwo na breakage kĩ ngothi-inĩ. Rĩu ũngĩcemania na mũndũ wĩna Ebola akũgeithie e mũthiginu moko nawe wĩ mũtihie, ĩyo nĩ chance ĩmwe ya gwĩka atĩa? Ya Ebola na virus ĩno kũingĩra kĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Tware kahora tũnyite. Ũguo ingĩkorwo ndirĩ na handũ ndihĩtio, tũngĩgeithania nake nĩ ngũkorwo nginyĩtwo nĩ mũrimũ wa Ebola? Hena very low risk kana chance yaku ya kũnyita mũrimũ ũyũ ĩke ĩgũkorwo ĩikũrũkĩte. Yakĩkorwo hihi nĩ agũkĩte akanyita kĩndũ, ningĩnyita kĩndũ kĩu hihi no hakorwo nĩ ngũkorwo ngĩnyita nĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola? Risk yaku ĩgũkorwo ĩkĩte atĩa? Ĩikũrũkĩte. Angĩkorwo nĩ ndoka na ndanyita haha na ndĩ na mũrimũ ũyũ wa Ebola, nawe woka wanyita na ngothi yaku ĩ intact, ũngĩthiĩ wĩthambe moko wega na detergent iria ciagĩrĩire rĩ, risk yaku nĩ atĩa? Nĩ yathiĩ Nĩ thĩ. Yaharũrũka. But nĩ gũkoragwo na njĩra ingĩ cia gũ contract mũrimũ ũyũ, to contact ya kũgeithania hĩndĩ ĩrĩa wĩna breakage. Mostly gũkĩrwo mũrimũ ũyũ rĩ, ũcontractaga mostly kũgerera mucous membranes kana mwĩrĩ-inĩ kũrĩa kwĩna fluids ta mata kanua-inĩ, ona maniũrũ gũkũ thĩinĩ kũrĩ mucous membrane. Njĩra ya ũciari nĩ ĩkoragwo na membranes, mucous membranes. Mostly icio sana sana gũkĩgerera the part cia mwĩrĩ iria ciĩna mucous membranes, icio nĩcio ciĩna njĩra nene kana nĩcio ciconcentratĩte cigakorwo cingĩhĩtie mũrimũ ũyũ wake wa Ebola. Ĩĩ. Haya, kwa mũhiano mũndũ angĩũka haha athimũre nĩ atũiga ũgwati-inĩ? Aca. Ebola kwĩragwo atĩrĩrĩ, ĩcontractagwo na contact. So nĩ gũkoragwo na myths kana maũndũ marĩa andũ metĩkagia matarĩ mama, kwĩrwo atĩ Ebola nĩ kĩ? Nĩ airborne. Ebola ti airborne. Ngĩambĩrĩria myth ya mbere, Ebola ti airborne kana ndingĩathimũra wĩke atĩa, ti ta homa kana ti ta bilharzia kana amoeba atĩ nĩ maĩ-inĩ, wathiĩ wanyua maĩ handũ atĩ wanyua rĩu nĩ ũgwĩka atĩa? Ĩĩ. Yes. Nĩ tũke haha rĩrĩ, ndariri Ndariri cia mũrimũ wa Ebola. Ĩĩ, ngũtware o kahora. O kahora. Twambĩrĩrie harĩa ha incubation. Wambia incubation ĩkoragwo na kuma mĩthenya 2 nginya mĩthenya 21, 21. Warĩkia incubation ĩno rĩ, nĩ hakoragwo na signs ciambagia tũciĩtaga dry symptoms. Dry symptoms rĩ, ici nĩcio andũ matingĩhota wega gũkwĩra kana nĩkĩ. kana nĩ Ebola wĩ nayo. Cikoragwo ta ũrugarĩ mwĩrĩ-inĩ, ngwĩciria ona nĩ ũrĩ wagĩa kĩrugarĩ mwĩrĩ-inĩ, ndũngiuga nĩ Ebola wĩ nayo. Ũkaigua wĩna ruo rwa ciĩga, arĩa maugaga nĩ maraturwo nĩ nyama, kũigua angĩ makauga nĩ kĩ ga sore throat, naigua gũkorora gũkorora ta gakorora keho, mwĩrĩ gũthira hinya. Icio nĩcio tũciĩtaga dry symptoms, na icio cikoragwo ci very early symptoms iria ndũngĩhota kuga kana nĩ kĩ, kana nĩ Ebola wĩ nayo, kana nĩ malaria, kana nĩ typhoid. Icio rĩu nĩ differential diagnosis. Mũndũ no ahote kuga atĩ ndĩraigua ndĩngĩigua gũtahĩka ĩ." Kunogerera. Kunogerera, kũu mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, ũigue nginya thiũrũra, gũturwo nĩ mũtwe. Symptom ta icio nĩcio twĩtaga dry symptoms kana very early symptoms ciake cia mũrimũ ũyũ wa Ebola. Nĩ gũkorwo na ingĩ rĩu, adverse symptoms. Tũgĩkinya Rĩrĩa haha mũrimũ ũyũ rĩ, ũkũrĩrĩire biũ. Rĩu mũrimũ rĩu nĩ ũkũrĩrĩire. Ĩĩ, rĩu mũrimũ ũgĩtuĩka nĩ ũkũrĩrĩire rĩ, virus ĩno nĩ ĩingĩrire mwĩrĩ, ũrĩa tugire nĩ ĩkwĩhitha rĩ, yakinya kwĩ organs kana ciĩga cia mwĩrĩ ta lungs, liver, liver ĩtagwo ta na Gĩkũyũ liver, ĩĩ, nĩ gũkoragwo na pancreas. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ĩgũkinya gũkũ, ĩgũkinya nginya mara-inĩ na nda-inĩ na kĩ, nĩ ĩkosaga now the wet symptoms. Rĩu haha nĩ tũingĩra stage ĩngĩ. Wet symptoms rĩ, nĩ ici cia gũtahĩka, mũndũ nĩ agũthiĩ kĩoro, nĩ aharirwo haya, nĩ athiĩ kũbleeda, na rĩmwe nĩ gũkwambia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũrimũ nĩ wakinyĩra kĩga gĩgwĩtwo liver rĩ, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo clotting factors. Yakinyĩra liver ĩno, ĩkaga gũthondeka the clotting factors, nĩ ũiguaga andũ nĩ mekaga atĩa, nĩ mableedaga. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũhoro wa ma mũndũ aumaga thakame handũ hothe hena mwanya wa kumĩra thakame? Hau nĩho rĩu thiĩte. Liver ĩno rĩ, yaga gũthondeka clotting factors. Clotting factors nĩ cell iria mwĩrĩ-inĩ cihotaga gũtuma thakame hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka atĩa, araura. So ũngĩkorwo ũtemwo haha thaa ici, ona gũtemwo hanini, within ndagĩka 5 kana ona 2, nĩ hakorwo heka atĩa? Watiga hatuma kura. Watiga kura. No rĩu wĩna Ebola virus, yathiĩ ya attack liver ĩno, gũtuma gũkũ kana cells ici cia gũtuma nĩgetha ũtige kura citikaga atĩa, citithondekagwo. Rĩu fact ĩyo ya gũtuma hatirĩ, nĩgetha ĩkinye rĩu thakame nĩ gũtuma na kana nĩ ũkura rĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo vascular damage. Vascular damage nĩ kuga rĩu mĩkiha-inĩ, mĩkiha kwĩ cells cinyita ti kamũbaibũ, rĩu kamũbaibũ gaka rĩ, gakambia kũgĩa tarĩ tũrima kana damage. Rĩu kwagĩa damage kwĩtĩka ta maniũrũ-inĩ, kanua-inĩ, sana sana gums-inĩ, maniũrũ hau nĩho andũ maugaga atĩrĩrĩ. Nginya matũ? Ĩĩ, nginya matũ, handũ hothe hena, ona gũkũ ũngĩkorwo wĩ mũtihie rĩ, nĩ hakura thakame. Rĩu hau harerwo vascular damage yaoka, wambia kura, nayo clotting factor hatirĩ, so ũgakora anywhere handũ hothe hena karima hagwĩka atĩa, nĩ hekura, na haura rĩ, hatigũtuma nĩ ũndũ liver ndĩrĩ na kĩ, clotting factors. Ĩĩ. Icio rĩu nĩ iria sign iria ngũrĩrĩru biũ biũ? Rĩu icio nĩ sign iria ngũrĩrĩru. Rĩu harĩa haha nĩho haugaga hakinya rĩu nĩ wambia nginya kũbleeda na wambia kũgĩa symptoms ici rĩ, especially strain ĩno twĩ nayo East Africa, the Congo, Uganda, Kenya, ĩrĩa ĩna endemic thaa ici, ti tũrakĩrwo rĩu nĩ ta ĩkuo, ĩtagwo Bundibugyo. Bundibugyo, ĩĩ, ndĩkoragwo na mationete kĩhonia kana vaccine kana kĩgirĩrĩria. So gwakinya atĩ nĩ wakinya rĩu wet symptoms nĩ ciakinya rĩ, ũkoragwo rĩu nĩ supportive care na treatment ya gwĩkwo atĩa, ya gũkũ ya kũhota gũkũ manage, na nĩ kũ manage kĩ, symptoms iria wĩ nacio. Haya, tareke tũnyite o ha kahora kahora, ndagĩtarĩ. Mũndũ wanyitwo nĩ Ebola mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kuga gũtirĩ kĩhonia, nĩ kuga ndekũhona? Nĩ gũko ti kuga atĩ ndũkũhona. Fatality ya especially ĩno twĩnayo, ndamĩta Bundibugyo rĩ, nĩ 50%. Nĩ kuga harĩ andũ 100, andũ 50 hena chance nene kana ũhotekeku matigwĩka atĩa, matigũ survive. No harĩ ona chance that mĩrongo aya angĩ 50 rĩ, nĩ magwĩka atĩa, nĩ makũhota kũ survive kuma he mũrimũ ũyũ wa Ebola. Ĩĩ, so ti kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wanyita nĩ 100% we nĩ weka atĩa, ĩĩ, atĩ ũhoro waku nĩ twanina, aca. So hena chance, a 50% chance, at least a 50% chance ya gwĩka atĩa, ya gũ survive. Ebola ĩno rĩ, yumaga kũ, kana virus ĩno yumaga kũ hasa? Haya, kwĩna point of contact, o ũrĩa ngwambĩtie initially ta Kĩhumo. Ĩĩ, kĩhumo kĩayo ĩkĩambĩrĩria ina ĩno ĩretwo Bundibugyo, yanĩmirwo kuma harĩa yonekanire Uganda, strain ĩrĩa twĩ nayo. Yumaga kwĩ kĩndũ gĩtagwo fruit bats kana animals, nyamũ ici cia gĩthaka. Ũgĩkorwo wĩna contact ĩna virus ĩno, rĩu haha nĩho ciambagia. The first host nĩ nyamũ ici ciake, a fruit bat ici, a apes ici cio gĩthaka-inĩ. No from contact ĩyo rĩ, ũngĩthiĩ ũcemanie na nyamũ ĩyo, ũ contact yourself na mucous membrane icio, ũhote gwĩka atĩa? Gũ contract Ebola ĩyo. Ũcoke rĩu ũke ũcemanie na niĩ, we ndũkĩrĩ second host. Rĩu kuma harĩa he nyamũ nginya niĩ rĩu he haha, ĩyo nĩguo ũrĩa ĩkaga atĩa, yũkaga ĩthiĩte kuma he mũndũ he mũndũ ũngĩ. No ngĩkua njũke hutie kĩimba gĩaku kana thakame yaku ndĩna handũ, kana ona thakame yaku ndĩmũtihie, onayo no ngwĩka atĩa? No ngũgĩa. Ti kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka atĩ nayo Ebola nĩ eka atĩa? Nĩ nĩ yathirĩra hau. Aca, nĩ gũkoragwo na guidelines cikoragwo ho he mũndũ wĩna wakua nĩ Ebola, ũrĩa gũthikwo na ũrĩa makũhota gũ contain ke virus ĩno. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, na ndiũ kana twĩrire nĩ thikũ 21. Yoyaga ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũhoro wĩgiĩ symptoms ici cigakorwo cionekanĩte biũ? Aya, ũgũcoka kuma ihutania. Kuma ihutania, ngwambia harĩa ha incubation, eh? Kuma tuge twahutania ũmũthĩ, kuma rĩu ũmũthĩ nginya wiki 3, 21 days, eh? Ndũgũkorwo ũkĩonania symptoms. Haha nĩ hĩndĩ rĩu mũrimũ waingĩra, nĩ wambia gũthiĩ ũrĩa ũkũhota kũingĩra kũrĩa liver-inĩ, kũrĩa ngugaga ndĩrĩ ĩrakinya kũu. Ngiuga early signs rĩ, mũrimũ ndũkwambĩtie gwĩthegea. Early signs nĩ ta kũigua ũguo ngugaga, a fever. Na nĩyo ĩroya thikũ 21? Thikũ 21. Rĩu after 21 ciathira rĩ, na ndũrĩ ũronania symptoms kana ndũrĩ ũrambia kuonania atĩ nĩ ũratahĩka kana wĩna kĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ kuga mũndũ no aingĩre bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arorwo age kuonekana tondũ itirĩ cironania? Ĩĩ, kũngĩthiĩ ũikio isolation, because ĩyo nĩyo point of contact ya mbere. Wekĩrwo isolation na wage kũruta symptoms. Ithimi nĩ cionanagia harĩ thikũ ici 21 rĩ, ithimi nĩ cionanagia wĩna Ebola? Aca, gĩthimi gĩtikuonania nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩkũingĩra thakame-inĩ. Ũrĩa Ebola ĩkaga rĩ, ĩthiaga kwĩ kĩndũ gĩtagwo lymphatic system. Aya, ndĩrenda ũndũ ũrĩa o kahora o kahora. Ĩĩ, Haya, o thĩinĩ kahora. wa thikũ ici 21 ithimi itikuonania wĩna Ebola. Aca. Thĩinĩ wa thikũ ici 21 rĩ, no ũkorwo ũgĩtambia Ebola? Aca. Alright. Aca, wega wayo rĩ, ũtanambia kũgĩa symptoms ndũngĩ contract ke ndũngĩ contract Ebola. Okay, tuge hau nĩ kawega keho, tondũ angĩkorwo ndũrĩ ũronania symptoms rĩ, ona ingĩũka ngũhutie rĩ, ndũgwĩka atĩa? Ndũkũgĩa. No hĩndĩ ĩno wambia kũgĩa the wet symptoms, kana kuma na dry symptoms, nĩ ũgũkorora, ndũkũgĩa. No hĩndĩ ĩno wambia kũgĩa na the wet symptoms, agũtahĩka, kũharwo ake, kuma rĩu hau nĩ ũgũ contract ke Ebola ĩno na raithi. Ingĩambia gũkorwo nĩ ndĩratahĩka, ũke ũhutie matahĩko macio, ũcoke wĩhure kanua ũguo, nĩweka atĩa? Nĩ wagĩa. So mũndũ atambĩtie kũgĩa symptoms ndangĩ contract ke ndangĩ contract Ebola. Ĩĩ. Haya, ĩ ũhoro wĩgiĩ nyamũ? Kwa mũhiano, wĩna nyamũ iria ikũrigicĩirie, nyamũ icio no ikorwo ikĩhutania nawe igie mũrimũ wa Ebola? Aya, gũthiĩ harĩa ha transmission rĩngĩ, yauma kwĩ nyamũ yoka kwĩ mũndũ. Koguo no yume kwĩ mũndũ? Yume kwĩ mũndũ kwĩ mũndũ ũngĩ, no ndĩkuma kwĩ mũndũ ĩcoke kwĩ nyamũ. Nanyita? Ĩĩ, ĩ harĩa he nyamũ rĩ, ĩkoragwo ndĩ-evolvĩte atĩ okay, ĩkũ evolve ĩingĩre kwĩ mũndũ. Ĩingĩra kwĩ mũndũ rĩ, it is almost a virus, tofauti kidogo gũkĩra ĩrĩa yuma kĩ nyamũ-inĩ. Koguo transmission ndĩngĩcokio kwĩ nyamũ. No nginya yume kwĩ nyamũ ĩthiĩ kwĩ mũndũ, kana mũndũ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ mekũhota ta kwĩgirĩrĩria Ebola? Rĩu haha nĩ hega mũno, tondũ 2020 andũ nĩ mathomire ũhoro wa COVID na kĩ. Tũtingĩkĩ mĩhanania ũguo mũno, tondũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ transmission na airborne na kĩ, ĩno nĩ direct contact. No ciothe nĩ virus. O ũrĩa andũ methambaga moko, o ũrĩa wathiaga, o harĩa hothe wathiĩ, nĩ weka atĩa? Wethamba. Nĩ wethamba moko, no wahũthĩra detergent. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere makĩria, kũ sanitize any surface iria ciothe ũrahutania nacio, nĩ ũkũhota gũ sanitize kana nĩ ũkũhota gwĩthamba moko o harĩa hothe wathiĩ. Hau hangĩ, prevention ĩrĩa nene ĩ kwĩ health workers. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ ena signs ciroka kuonania atĩ mũndũ no akorwo na Ebola, Kĩndũ kĩa mbere makĩria nĩ kũmwĩka atĩa? Kũmũikia isolation. Ona ũngĩkorwo wĩ community-inĩ wa Karura, ũthiĩ ũkore hena mũndũ hana, no ũyũ mũndũ nĩ hana ũkona kĩ nĩ aratravelĩte, nĩ araumĩte Congo, na nĩ tũraiguĩte Congo kwĩna kĩ, Congo kwĩna Ebola. Mũndũ ta ũcio nĩ ambia kũhana nĩ na symptoms, ambaga gwĩthiĩ kĩ isolation. Ndũgũthiĩ ũmũhutie, ndũkuga atĩ nĩ ũkũmwĩkĩra first aid, aca. Kĩndũ kĩa mbere makĩria nĩ kũmwĩkĩra kĩ? Hĩndĩ ĩyo e hau isolation rĩ, he ndawa ekũheo, he kĩndũ angĩheo anyue? Ũrĩa Kana wĩkaga, ũrĩa wĩkaga rĩ, angĩkorwo na any symptom, onokorwo nĩ rugarĩ, tũmanajaga symptom icio. Nĩ tũgũthiĩ tũthime a differential diagnosis, tũgũthima malaria, tuone kana nĩ malaria ĩreka atĩa. Angĩkorwo ena symptoms, angĩkorwo nĩ ena rugarĩ, nĩ tũgũthima malaria, ti malaria. Tũgũthima typhoid, ti typhoid. Ona tũngĩhota gũthima PCR ya Ebola ĩno, nĩ tũgũthima nĩ yage kuonekana kana ĩke atĩa, kana yonekane. No e haha isolation, tũkorwo tũgĩeterera kana hagũkorwo na kĩ na show ya sign oyo o yothe. Ĩĩ, rĩu angĩkorwo nĩ agũ any kind of sign, kana nĩ akwambia kuonania atĩ nĩ agũtahĩka, kana nĩ kana ena kĩrugarĩ, kana nĩ arauga na mwĩrĩ ũcio ndĩraigua wĩna hinya, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũkwambia kĩ management. Na nĩ hega tondũ angĩambia gũ show signs hĩndĩ ĩyo e incubation, ndoga kwĩna survival rate up to 50%. Hĩndĩ ĩyo twambia gũthondeka kuma e hau ambia gũ show signs tene, ena a very high chance, kana chance yake ya gũ survive ĩkoragwo ĩkĩ ĩ igũrũ makĩria. He ndagĩtarĩ, mũndũ gwĩtwo Karo aranjĩra mahinda maitũ nĩ mathira, no erorerie aitũ, kũringana na ũrĩa ndĩrona manyandĩkĩire, aingĩ ao nĩ mathoma, na koguo ihinda rĩrĩ ngũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũkorwo rĩu ũgĩtugĩra ũhoro, hihi kiugo gĩaku kĩa mũthia kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV. Nguga tũngĩenda gũcemania rĩngĩ, tũgũcemania harĩa JCK Juja, kana no twethane o kũrĩa mĩtambo mĩtandao-inĩ, TikTok, Facebook na kĩrĩa. Tũngĩenda kuonana makĩria, tuonane harĩa kĩndũ gĩtagwo Trusted Hands twĩkaga kĩa home care. No tuonane, ũnginyĩrie hau, twaranĩrie, tuone ũrĩa tũngĩka maũndũ ta macio. Nĩ ngatho mũno makĩria, asante sana, thengiũ mũno makĩria. Mwĩroreri wa Inooro TV, mwĩhoko wakwa nĩ wathoma kaũndũ kegiĩ Ebola, na waigua ũngĩona mũndũ wĩna ndariri, no wega ũkiuge na ihenya, nĩgetha hihi onawe ndũgakorwo ũkuruhanĩte nayo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyeto, mũteithĩrĩrie na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya 9 thĩinĩ wa Thererũka Inooro FM. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Thank you.